aya ngiri ĩmwe mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũthomithio kothi cia moko makirekererio gũcirutithia wĩra na kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao wa kwĩyandĩka mawĩra. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa niwe ũrũgamĩrĩire gĩthomo gĩkĩ na kĩgĩna kuma kũrĩ wabici ya NGCDF. Badala ya kuwa idle nyumbani, wewe utakuwa na kazi, unaweza pika hizo cakes, umefunzwa, utapata kazi ya plumbing kwa hizi manyumba za ghorofa tunajenga, si ndio? Wenye wamesoma stima watapata kazi ya stima, mtu awe na pesa kwa mfuko kana tiguo. Kũringana na aya arĩa mamũkĩrĩte kothi ici marenda cukuru cia gũthomithia kothi ici ciongererwo na cigathĩkwo indo ikũhotithia gũthomithagia kothi cia kĩrĩu. Njĩkĩte kothi ya electrical installation nĩkũndeithithia ngaruta wĩra nĩguo na ninyonage kĩndũ gĩakwa kĩnini ngaigĩra mũhuko. Nafanya electrical installation. So far nashukuru Bwana Kimani Icũng'wa kwa kutupea nafasi, tumeweza kujikimu kimaisha mali hatungefika. Naweza kujisaidia, naweza pata kazi, nipate pesa, niweze kujisaidia mahali kwingine hapa na pale. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge thirikari nene nĩ yakĩte cukuru ũmwe wa gũthomithia kothi ici, gũkũ nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩramata cukuru nyinyi ta ici itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra namba nene ya arutwo arĩa marĩkagia cukuru na kwaga kũgĩa marks cia gũtũma mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩa igũrũ kĩa university nĩ maiyũkio na gũthomithio kothi cia moko. Government inafaa ku-equip institutions zetu na modern equipments ndio ziwezeshe wanafunzi wenzetu ku develop skills ndio kuja watumie huku nje. Becomes your talk, then your talks become your actions, your actions becomes your character and your character becomes your destiny. Ya kwamba that talent yenyewe umesoma siku ya leo, use that talent to change the community, the household and the friends that you have. Tuko pamoja watu wetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.